Muthee Ndegenye nĩaumbũrĩte ndeto cia kĩeha. Ndegenye akiumbũra atĩ he was involved in a car accident. Ngari yake nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkuruhana mũtino-inĩ wa ngari. Na Ndegenye aumbũrĩte atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩramũtũngire athiĩte handũ wĩra kũndũ aratanyĩtwo gũkorwo aki-MC ũthoni, in fact akiuga Nyeri. He was headed to Nyeri kũrĩa aragĩkorirwo agĩtũngana na mũtino ũyũ wa ngari. Na Ndegenye aumbũrĩte atĩ nĩ ũndũ ũramũtigire mũmaku mũno, something that shook him to the core. He escaped death. Na Ndegenye agĩtarĩria ũrĩa kũrahanĩkire nĩaumbũrĩte atĩ nĩma nĩarakoretwo ona gĩkuũ na maitho, no agakiuga thanks to God he survived, na ona nginya ũrĩa marakĩrĩ nake ngari-inĩ onake nĩarakorirwo agĩ-survive, no one was injured, no nĩarakorirwo akĩrekereria mbica agĩkĩonania ũrĩa ngari ĩragĩkorirwo ĩkĩgurara. The car was badly hit mwena wa mbere. Na Ndegenye atarĩirie ũũ agĩkiuga, nilikuwa nasikiza nyimbo za Karango Muraya, nĩ tha kuheo ngari njega, nĩ tha nikienda Uthoni Nyeri, nikasikia pii matututu, ghafla bin vu nikasikia kwa kai, ushaijikojolea kama umeketi chini na kutapika at the same time. Ile nyang'au nilikuwa nimebeba ikafaint, no gathe kanyu ge sawa, but sincerely speaking at my age nimejikojolea. Rĩu ma Uthoni nĩ ũgũthiĩka kai? Mwenye amefaint hata saa hii hajafaintuka, mũkĩige gathe kanyu mahoya-inĩ nikangĩambata. Mtu huambiwa akuwe na marafiki wa karibu. Asante sana my boss and one over prime, nĩgũka, karibu nijiende haja kubwa. Muthee Ndegenye agĩtarĩria his near death experience mũtino-inĩ ũyũ wa ngari, na agĩkiuga he was the one driving, na ũrĩa marakĩrĩ nake onake he was in deep shock. Ona Muthee Ndegenye agĩtarĩria kũndũ nginya he was puking, he was almost peeing on himself, nĩ kũmaka kuona atĩ he escaped death by a whisker. No Ndegenye agakiuga he is okay, na agakĩra nginya arũmĩrĩri ake makĩmũhoera tondũ ma this was quite a scary experience for him. No agakiuga thanks to God nĩ akĩrĩ na arata a hakuhĩ, arata marakorirwo makĩmũnyitĩrĩra, na agĩtanja nginya boss wake one over prime ũrĩa ũrakorirwo agĩthiĩ to his rescue thutha wake gũkorwo agĩtũngana na mũtino ũyũ. Na thanks to God Ndegenye is okay. Ona aini nĩ makĩyumĩrĩtie gũkorwo makĩũmĩrĩria Ndegenye na magĩkiuga thanks to God he is okay. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.